Ihinda rĩothe kuma rĩu munene wa watho na mbũtũ ya mawakiri magũkorwo magĩkinya igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko gũtetia itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩathĩte thirikari ĩrũgamie mũbango wa kũhũthĩra kandi cia Huduma. We are going to appeal the decision of the court yesterday on the Huduma card and Huduma Namba, because it's unthinkable how we are going to move to the future without integrating our data sets. And then we are going to ask our colleagues across other branches of government who don't understand this. We are available to help them understand what we are trying to do. Itua rĩa igoti rĩrĩ rĩrarakĩte atongoria a thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na mũtaratara ũyũ. Gĩko kĩarĩo gĩkĩgiritanio na ũtaũri mũru wa watho, gũthoga mũtaratara wa thirikari, kwagithia thirikari kĩene na kũmiuna magũrũ ihenya-inĩ rĩa kũhũthĩria a Kenya mũrigo wa kwamũkĩra motungata. Not be the only country where you need a handbag to carry your cards, so that you know when you get to the petrol station, you remove your bank card. When you go to hospital, you remove another card. When you get to the airport, you remove another document. When you're going to check NHIF, you remove another card. The people who are opposed to this are the cartels who have made a living out of stealing public funds by coming up with all manner of conflicting systems. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na nini ya komishona erũ arĩa mahetwo mawĩra kaunti-inĩ ya Meru, minista wa ũgitĩri augĩte itanya rĩa mũbango ũyũ ti kwanĩka mũtũrĩre wa andũ, ĩndĩ nĩ kũmahe kanya ga gũkinyĩra ũtungata na ũhũthũ ndũmĩrĩri makoniĩ ĩrĩ hamwe. Muoroto ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'ethanĩrwo naguo maita ma gũkinywo matatũ, na cira wa mbere ũkĩhandwo nĩ amemba a rũrĩrĩ rwa Nubi arĩa mekĩrĩire nganja ikinya rĩa thirikari rĩa kwagarara watho wa wandĩkithia wa andũ na ũhũthĩri wa ndũmĩrĩri ciao ĩtarĩ na rũtha rwa mwene. We are working on a new system which we will be inducting you on, where we will be able to get information deposited in an electronic system in real time from wherever you are, as the ACC in Thirikari, if there's a crisis that we need to attend to. And then we can collect our resources in that region, and the RC can be able to coordinate, and the county commissioner very easily, so that we can serve our people. The intention is to ensure that we measure the amount of time it takes to respond to a crisis. We have created policies that now makes it open. I want to keep reminding you small things that have made these people and the ones in the field, even the ones how unaona hapo hii tukikuta hawa hii uso ilikuwa imeparara, waangalie saa hii uso imenyoroka because of small policies. Igoti riugĩte nĩ ũgwati kwa kũgitĩra ndũmĩrĩri kana mohoro ma andũ kĩũmbe, na watho nĩ ũgitĩrĩte mũndũ wothe kumana na ũgwati ũyũ, amu ndũmĩrĩri ici no ihũthĩke na njĩra njũru nĩ ekinaĩ, na thirikari ndĩroneka gũkorwo na ũhoti wa kũgitĩra a Kenya na njĩra ĩno. The Huduma card and the Huduma Namba, I want to assure you, I am prepared, and my colleagues in government, we are prepared to go all the way. We have no problem even ending up in the Supreme Court on this matter. Because it's very simple, and all of you understand this, and if you may allow me to take a second on this, it's unthinkable that anybody can think otherwise in this day and age. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.